Nĩ ngathoka kwamũkĩra mwena wa studio toguo akorwo gĩtarĩria nĩ matwĩ kaunti namba 20 na mũthenya wa mũthĩ tũhũrĩte kambĩ itũra-inĩ rĩa Mũrindũko gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na kũrĩa tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũnyitanĩra na arĩa makoragwo na iheo ngũrani makorwo magĩtũtarĩria rĩngĩ maũndũ marĩa makoragwo makĩgerera makĩria rĩrĩa marahũra biacara ciao na rĩngĩ rĩrĩa na maũndũ marĩa thirikari mangĩenda ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra thirikari ya matũra na thirikari nene. Twambĩrĩrie marĩtwa no twĩre ũtwĩre we ũnyitĩrĩire gĩturwa kĩrĩkũ na rĩngĩ nĩ mathĩna marĩkũ andũ arĩa makoragwo na iheo ngũrani makoragwo makĩgerera arĩa marahũra biacara ciao. Nĩ wega niĩ njĩtagwo David Mwangi wa Koinange thĩinĩ wa Mwea constituency ngoragwo ndĩ chairman wa organization ĩtagwo Mwea Disability Network ĩrĩa ĩkuĩte ikundi ciothe cia andũ arĩa mena mawathe thĩinĩ wa Mwea constituency, Mwea East na West sub counties. Rĩngĩ mũgeragĩra moritũ marĩkũ rĩrĩa mũrahũra biacara cianyu ta andũ arĩa makoragwo na disability? Kaingĩ hĩndĩ tũkũhũra biacara nĩ tũkoragwo twĩna mathĩna ma kĩndũ gĩtagwo accessibility. Accessibility nĩ ũhoro wa gũkinyĩra harĩa pengine mũndũ arenda kũrutĩra wĩra, ũgakora atĩ thirikari nĩ yekire wega ĩgĩaka magĩthondeka areas wega kũrĩa nĩgetha ũkinyĩre kũrĩa biacara cirarutĩrwo, no ũgakora pengine nĩ hathondekerwo drainage ĩyo hau ũguo area ĩyo drainage ti ngunĩke, na kuo ũgakora atĩ mũndũ ũrĩa pengine ena wathe wa kuona mũndũ ũcio ndangĩhota gũkinya hau, mũndũ ũrahũthĩra wheelchair ũgakora atĩ kapĩvu karĩa gathondeketwo mũndũ ũcio ndangĩhota kũrũga tondũ gathondeketwo ge gaceke gagũkinyithia kũgũrũ tu mũndũ akarũga mwena ũcio ũngĩ. Koguo ũgakora atĩ mũndũ arenda gwĩka biacara hena handũ ha kũrutĩra biacara no kũhakinyĩra ũcio nĩ thĩna mũnene. Rĩngĩ thirikari nene cia matũra nĩ ikoragwo ikĩmũhũra njeki thĩinĩ wa ũhũri wa biacara ũyũ? Ngĩaria mũno njarie ũhoro wa thirikari ya matũra nĩyo county government, njuge ihinda rĩrĩ nĩ mateithĩtie mũno andũ arĩa mena mawathe tondũ nĩ matũheaga nyamũ ĩtagwo business single business permit waiver. Ũgakora atĩ mũndũ ũcio ndakũruta wĩra nĩ areherio marũa macio mũkanjoka ndangĩkũmũria, ũgakora hau nĩ matũteithĩtie mũno. Ha ũhoro naguo wa mĩkinyĩre ũhoro wa kĩwĩra naho nĩ ndĩrenda kuga nĩ twagĩte gũkorwo tũkĩmenyekana mũno tondũ ũrakora atĩ andũ arĩa maraheo kũndũ gwa kũrutĩra wĩra kwanja mũno ta thoko iria cirakwo ihinda rĩrĩ nĩ thikara cia county, ũrakora maretana makura na matirĩ na provision maraheana special ya andũ arĩa mena mawathe. Koguo ũgakora stalls nĩ ciaheanwo nĩ kwaheanwo mahiga marĩa ma kũrutĩra wĩra no andũ arĩa mena mawathe ũgakora gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wateithĩka namo. Nĩ ngatho reka tũnyitanĩre na ũmwe wa arĩa matetagĩra ihoto cia andũ aya nake atũtarĩrie itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mũrindũko kana rĩa Mwea rĩngĩ we wonaga thirikari yagĩrĩire gwĩka atĩa nĩgetha andũ aya makorwo magĩteithĩka na gĩkĩro kĩa igũrũ? Njĩtagwo Michael and Fathers kuma gũkũ thĩinĩ wa Mũrindũko na njuge rĩrĩa tũkoretwo tũkĩroria maũndũ megiĩ andũ arĩa makoragwo na mawathe kana makoragwo na maũndũ marĩa special mendaga gũtangĩkĩrwo, kwĩ maũndũ mau makoretwo magĩcemania namo na makĩria thĩinĩ wa andũ arĩa maigĩte mabiacara gũkũ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga. Ũngĩ thĩinĩ wa mĩkawa-inĩ ĩrĩa twĩnayo nĩ ũrakora nĩ kũraga premises kana iria twĩnacio manyũmba na andũ iria twĩnamo ũgakora maticonsidĩtwe. Number 1 nĩ cioro iria twĩnacio kana washrooms, ũgakora wakorwo nĩ kũrĩa marathiĩ kũingĩra nĩ marenda ku access ma halls, nĩ marenda ku access facilities icio, ũgakora andũ acio rĩmwe nĩ mararemwa gũbĩti kũu tondũ nyagia parking cia gũtirĩ na iria special. Koguo no nyende kuga maũndũ maya nĩ maũndũ maroneka na tũngĩenda kwĩra thirikari ya county na thirikari nene ĩkorwe bĩndĩ ĩrĩa ĩra-regulate maũndũ ta maya ma-regulataga ma biacara makoragwo makĩroria maũndũ ta maya nĩgetha mũndũ ũyũ akaigua neganĩrĩte na akaigua maũndũ make nĩ mekĩkĩte ũrĩa magĩrĩrĩte o ta mũndũ ũngĩ wa kawaida. Koguo no nyende kuga maũndũ macio nĩ wega marorio thĩinĩ wa kũrĩa tũrathiĩ mĩkawa-inĩ, kũrĩa tũrathiĩ mabiacara marĩa tũraruta gũkũ nĩgetha magakorwo nĩ mara-accommodate na njĩra ĩrĩa yagĩrĩrĩte. Ngatho ũcio arĩguo uge wa aikari kana andũ arĩa makorwo makĩũthiĩ na mbere na kũruta mawoni na arĩa matetagĩra ihoto cia andũ aya na arĩa mauga atĩ nĩ makinya nĩ makoretwo magĩtacũkio no ĩndĩ marauga atĩ gũtikinyĩte harĩa magĩrĩire, makĩũria thirikari nene na thirikari cia matũra gũkorwo igĩka ũndũ ũngĩ makĩria na nĩgetha andũ aya makorwo makĩgacĩra na meiguage marĩ a Kenya. Harũinĩ ha Inooro TV gĩcokia mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku.